Atĩ ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha, nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe, tigithia nengera mbia atĩ atĩa kĩgũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩrĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi, gũkũ gwĩtagwo Gĩthũrai 45 mwena wa Kimbo. Tũkĩte kũndũ gũgwĩtwo Fidel Kennel, nĩkuo tũkĩte nĩgetha twarĩrĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩndũ gĩgatagwo ici ciĩtagwo ngui. Andũ aingĩ manakorwo marĩithĩtie ngui, na bata wa ngui nĩ ũkoragwo wĩ mũnene mũno, na gĩthũngũ maugaga a man's best friend nĩ kagui. Na hau nĩho tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, we to nĩ ũrĩithagia ngui rĩ, ngui yaku ĩkoragwo ĩ mũthemba ũrĩkũ? Kũrĩ andũ aingĩ mũno mũno thĩinĩ wa mĩgũnda ngũrani ngũrani makoragwo magĩbatara ngui cia ũgitĩri, kũrĩ mendaga cia ũrata gũikara hau akĩonaga ta kamahũa, kũrĩ angĩ macigaga nĩgetha cigitĩre nginya kahũa kao. Rĩu nĩ mũthenya ũndũ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio ũrĩmi ũyũ wa ngui ũkoragwo ũhana atĩa, nĩgetha tũhote kũwandandũka kana tũhote kũũmenya kana nĩ ũrĩmi ona ũngĩhota kwambĩrĩria na tũhote gũthondeka mbia. Tũtiĩtinda haha cai na karara, reke tũingĩre gũkũ tũmenye atĩrĩrĩ, ngui cirĩithagio na njĩra ĩrĩkũ. Reke tugane hamwe twaririe atĩ ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha ndigithia ũka tũthiĩ tũkarĩme. Haya, no nyingĩre Karibu. Kĩhorere. Haya, nĩcio ico. Karibu, Nĩkĩo karibu. kĩu. Jambo. Karibu, Nĩngũgeithĩria karibu. ndĩ o haha, kana nguhĩrĩrie? Ĩĩ, ngũhĩrĩria. Kĩige mwena ũcio ũngĩ. Ai, ngai, ngai, ngai. Rĩu nyamũ tũkoria ndarĩirwo atĩa? Reke ngũgeithie. Hey, kwega biũ. Wega mũno. Nĩ biũ. Ĩĩ. Yes, rĩu ĩno, hey, ndũkĩambe wĩtane. Ĩĩ, woka na mũrũthi, rĩu ũyũ nĩ mũrũthi wa kĩama ũyũ. Ĩĩ. Ai, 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 ai. Hey, ũyũ nĩ ũgũtũtarĩria. Nĩ ngũmũtarĩria. Good, niĩ njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ, nawe? Njĩtagwo Gathoga wa Komũ. Gathoga wa Komũ, na gũkũ tũrĩ nĩ Gĩthũrai gĩa 45. Gĩthũrai gĩa 45. Ĩĩ. O koguo mwena ũyũ rĩu nĩguo ũkoragwo mwena wa Kiambu. Kiambu County. Ah, nakuo kũrĩa kũngĩ nĩ 44 nĩ Nairobi County. Ah, very nice. Ĩni. Rama. Haya, bwana Kamau. Ingia ndani. Uko salama? Wewe ndio unadiru na hawa? Ujue huyu atakuwa mrefu kukushinda huyu. Akisimama hivi. Nimenyamaza. Ni sawa. Twende, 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 twende. Kuja. Rĩu tũkwambĩrĩria na kwamba kũrora Gathoga nũ na gũkũ tũrĩ rĩu mwena wa Gĩthũrai wĩra ũyũ wambĩrĩria atĩa? Thank you mũno. Yes. Bwana Kĩmiti. Nĩguo. Na karibu rĩngĩ gũkũ Fidel Kennel. Yes. Breeding ya ngui ndanjia 2018 na haha rĩu nĩho tũkinyĩte. Very nice. Yeah. Hihi ta tũtarĩrie woneire biacara ha kana gap ĩyo ya kuona wĩra ũyũ no ũtuĩke biacara, ona tigania gũkorwo nĩ nyendete ngui rĩ, no hote gũcirĩithia na ĩtuĩke biacara? Biacara yũkagĩra gũkorwo ũkĩ breed nĩ wĩna puppies kana wĩna ciana, tondũ nĩ ngui nĩ iraciarana. Rĩu ũgagĩthiĩ ũmenyete cycle ĩyo ya gũciara na ũreri wa puppies na marketing, ũkendia, ũgakorwo wĩna andũ arĩa ũramarketĩra. Mostly nĩ online marketing, tũgeka online marketing, na nĩ ũkoraga ngui igĩkinya age kana mĩeri 4 igakorwo ithirĩte puppies. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa biacara ĩno rĩrĩa mũndũ auga nĩ ekwambĩrĩria, hihi ũkwambĩrĩria na puppies, wambĩrĩrie na gwaka mwako mwega wa ngui, kana hihi ũkwamba kũmenya hihi nĩkĩ irĩrĩaga? Ha mbere mũno nĩ kwamba kũmenya ngui ĩyo ĩgũikara ha. Ĩĩ, tondũ ngui nĩ mĩikarĩre ya ngui tiyo ya mũndũ, koguo nĩ hendaga harĩa ũgũthiĩ kũmĩiga, ta rĩu okorwo nĩ ta kennel ta ĩno, wambe ũharĩrie wega harĩa ngui ĩyo ĩrĩũkaga ĩgakoma, kana na irio iria ũrĩheaga, ũkamenya feeding program yayo, nĩgetha yoka ndĩgagĩtuĩke ĩ kĩgio. Ĩĩ, no hagĩkinya nĩ hau kũgũra ngui, nĩ wega kũmenya mostly ũgĩaka handũ ha kũmĩiga, nĩ wega kũmenya drainage mũno. Drainage nĩ very important, tondũ o ũrĩa ngui ĩrarĩa noguo nayo waste ĩ nyingĩ, koguo handũ ha gũikara nĩho ha mbere. Mũthemba wa ngui ũrĩa wambĩrĩirie naguo nĩguo twĩtaga breed ya mbere nĩ ĩrĩkũ wambĩrĩirie nayo, na hihi nĩ ũthiĩte ũkĩ-improvaga breed iria cikoretwo gũkũ thĩinĩ wa Fidel Kennel? Breed ya mbere biũ ndarutire gũkũ locally, ya mbere biũ yarĩ German Shepherd. Ah, ĩyo nĩyo andũ aingĩ nĩyo moĩ, nĩyo moĩ German Shepherd. Ona ni no njũĩ rĩu mũno makĩria. Ona ingĩkuonia ngui ĩngĩ ũkũnjĩra no German German Shepherd. Shepherd, ĩĩ. Na nĩ wega tondũ bũrũri wa ũcio wa Germany nĩkuo ngui mĩthemba mĩingĩ ciumĩte na especially iria ciĩ gũkũ keno-inĩ ĩno nĩ nyingĩ nĩ cia Germany, na German Shepherd nĩyo twanjirie nayo 'cause nĩ ĩkoragwo ĩna raithi kũ maintain, tũkiuge ndĩrĩaga mũno, no rĩu nĩ ndĩkĩtie kũmenya ngui ciothe gũtirĩ ngui mũndũ atangĩanjia nayo, bata no kũmenya feeding program na maintenance ya ngui ĩyo. Maũndũ macio mothe marathiĩ merehete. Hena breed ingĩ iria rĩu ũhotete kũrehe gũkũ thĩinĩ wa Fidel Kennel? Breed ya mbere kũrehe yarĩ German Shepherd. Na nĩyo ĩno ĩ haha. German Shepherd nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. German Shepherd itiganĩte rangi. He rangi wĩtagwo bicolor, nĩ harĩ solid black, nĩ harĩ sable. Gũkũ Fidel Kennel, German Shepherd ĩrĩa twĩ nayo nĩ mũthemba wa sable. Na sable nĩ working line. Working line nĩ kuga nĩ ngui ya wĩra. It's not a pet. Ũngĩkorwo wĩna mũgũnda waku ũrenda kũgitĩra, ũngĩkorwo wĩna mũciĩ waku, ũngĩkorwo wĩna indo ũrenda, yani security, guard dog. That's a guard dog. Fidel Kennel twĩna breed ingĩ, twĩna mũthemba ũyũ wa wĩtagwo American Pitbull Terrier. Pitbull Terrier yumĩte kũrĩa mwena wa America. Nĩ ikoragwo ciĩ working line na also nĩ ikoragwo na pets. Mwena ũyũ kwĩna puppies ici cia American Pitbull Terrier. Kwĩna mũthemba ũngĩ very good breed ĩtagwo Doberman. Doberman. Doberman Pinscher ona yumĩte kũrĩa mwena wa Europe. Ona Doberman nĩ irĩ mĩthemba ĩrĩ, nĩ kũrĩ American line na nĩ kũrĩ European line. European line ĩrĩa twĩnayo gũkũ ĩ nĩ working line, nĩ ngui ya wĩra. Koguo mostly ngui iria twĩnacio gũkũ nĩ Nĩ ngui cia wĩra. Nĩ ngui cia wĩra. Nĩguo. Kwĩna breed ĩngĩ ĩtagwo Boerboel. Boerboel nĩ yumĩte kũrĩa mwena wa South Africa. Boerboel kĩndũ kĩmwe nĩ ĩkoragwo na kĩũga kĩnene. Nĩ ngui nĩ iria ciĩtagwo large breeds. Nĩ Boerboel kana nĩ yũĩkaine also ta South African Mastiff. Nĩ iria ciatũmĩkaga hĩndĩ ya apartheid, hĩndĩ ĩyo ya tene. Koguo nĩ hunter, it's a hunter na nĩ ngui nene na very friendly, it's a family dog na nĩ njega na ciana. Ehe, tũthiĩ harĩ ngui ĩyo ĩngĩ. Ngui ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Labrador Retriever. Labrador Retriever nĩ mũthemba wa detection dog. Detection dog ĩyo ũkũmĩona ĩikarĩte ũguo ĩtarĩ na maũndũ maingĩ, but it's a very active dog na ĩna drive ĩrĩa ĩtagwo working, nĩ working line drive. Tondũ wĩra wao nĩ detection na sniffing. Nĩ ikoragwo ciĩna colours mĩthemba different. Nĩ kũrĩ cia white, iria twĩ nacio haha nĩ cia white, na nĩ kũrĩ ya brown na nĩ kũrĩ a black one. Breed cingĩ twĩna mũthemba wa Caucasian. Caucasian Shepherd yumĩte Ĩkĩhana mũrũthi. Ĩhana mũrũthi, yumĩte kũrĩa mwena wa Russia irĩma-inĩ. Na ũngĩmĩrora nĩ ũkuona ĩna guoya mũingĩ tarĩ kĩgoti ĩnakĩo. Nĩ tondũ kũrĩa yumĩte nĩ kũndũ kwĩna heho. Kũrĩa irĩma-inĩ. Yumĩte Russia. Nĩ direct import tũrehete kuma Russia. Kuma Russia. Wĩra wa Caucasian mostly nĩ ĩtũmagĩrwo nayo ta guard dog. Ona compound-inĩ, mĩgũnda-inĩ mĩnene nĩ ĩtũmagĩrwo ta guard dog and it's also a family dog. Tũthiĩ harĩ ĩrĩkũ ĩngĩ? Nĩ harĩ mũthemba wa Rottweiler. Twĩna mũthemba ũcio wa Rottweiler, onaguo umĩte o kũrĩa Europe. Na Rottweiler nĩ a very good kĩrĩa guard dog, nĩ ngui ya wĩra ĩrĩa twĩnayo haha, nĩ registered by the East African Kennel Club. Na ngui ĩno Rottweiler andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ, nĩ ĩtũmagĩrwo mostly even in police work na mĩciĩ-inĩ na makambuni, mĩgũnda-inĩ. Thengiũ mũno, ndĩra twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria kwĩna cio ndĩrona ciĩ njohe matũ, no nyende kũmenya hihi nĩ mbugi matũ kana gwathiĩ atĩa. Nĩ kahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.